ITUA rĩa igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma ciama cia KIUTETI rĩgiĩ ndũgamano ya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩtigĩte mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩria kĩama ĩrĩ na ũtaũku ngũrani. MWAHU ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa EALA Kanini KEGA ugĩte atĩ igoti rĩrĩ rĩu nĩ rĩheanĩte rũtha rwa atongoria arĩa mamorirwo mũcemanio-inĩ wa tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ moe wabici na arĩa mareherio ũtongoria-inĩ arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe na mũigi wa kĩgĩna Kagwe Gĩcohi mehere wabici. Na rĩrĩa rĩaherio guo rĩeheria rĩauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twatuĩte mweri 10 wa kerĩ mwaka ũyũ rĩ nimo makũrũgama. Rĩrĩa niĩ ndatuĩkire ndathurwo Secretary General, Adan Kainani nĩ athurwo Vice Chairman na Mheshimiwa Lecho Nyamai nĩ athurwo Treasurer. No Kioni kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte mũrũgamo ũrĩa ũraheanwo nĩ gĩkundi gĩa Kanini nĩ wa kũhĩngĩca mũingĩ na atĩ igoti nĩ rĩreganĩte na igeria rĩa kweheria atongoria arĩa marĩ ho wabici-inĩ. Hamwe na ũguo ndũmĩrĩri ya Kioni yugĩte itua rĩa igoti nĩ gũteanĩria rĩteanĩirie irũa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia KIUTETI RPP tarĩki 13 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ rĩa gwĩtĩkanĩria na MWAHU wa Kanini wa kũgeria gũcenjia ũtongoria na njĩra ĩtararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Kanini augĩte atĩ Kioni, Mũrathe na Gĩcohi mabatiĩ gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya Jubilee nĩguo gũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mage kweherio, no nayo ndũmĩrĩri ya Kioni ĩkiuga atĩ gũkorwo atĩ igoti nĩ rĩreganĩte na gũcenjio kwa ũtongoria nĩ kuuga atĩ maũndũ mangĩ marĩa ngũrani gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ nomo macoketio kĩama-inĩ. Kuma rũciũ marũa nĩ magũkorwo makĩandĩkwo metwo kĩama-inĩ nĩgetha moke metetere nĩkĩ kĩngĩtũma mage gũkorwo makĩeherio itĩ-inĩ. Ndũgamano gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ yambĩrĩirie rĩrĩa MWAHU wa Kanini wanĩrĩire kũnyita mbaru President William Ruto thutha wa gĩthurano kĩnene, na Kanini augĩte atĩ mũrũgamo ũyũ nĩ ũtũmĩte kĩama gĩgathutũkanio harĩ mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa mbunge, kwa mũhiano kũimwo kanya ga iturwa itiganĩte. Ithuĩ nĩ twabataire gũkorwo tũkĩheo gĩtĩ kĩmwe ya commissioner wa Parliamentary Service Commission kana andũ arĩa makorwo makĩandĩkana kũrĩa bunge. Unfortunately twathiũrũrũkirio guo gĩtĩ gĩgĩthiĩ na andũ a ODM. Hamwe na ũguo Kanini augĩte atĩ ona gũthurwo kwa mũmbunge wa Aldas Adan Kainan kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano akĩrũgamĩrĩra Kenya Kwanza guokire thutha wa mwena wa Azimio kũima Jubilee kanya kau. Tondũ harĩ andũ acio mũgwanja gũtirĩ mũndũ ũmwe ona ũmwe wa Jubilee ũrekerirwo. Ona tũgagĩcokeria President William Samoei Ruto ngatho tondũ rĩrĩa aronire nĩ twatiganĩrio mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio rĩ aratũhe kanya kamwe. Kioni augĩte mũthenya wa rũciũ nĩ agatarĩria makĩria itua rĩrĩ na makinya marĩa kĩama gĩgũtacũkia rĩrĩ nake Kanini na MWAHU wake meranĩire kwanjĩrĩria mũbango wa gwĩkĩra hinya mbunge na MCAs arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee kwambĩrĩria rũciũ. Rũciũ tũgakorwo na mũcemanio na MCAs othe a Nairobi nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya tũikaranĩtie nao gũkũ rĩ nĩ maratũhe gĩtĩo kĩrĩa twagĩrĩire? Angĩkorwo matiga gũtũhe gĩtĩo kĩrĩa twagĩrĩire rĩ nĩ tũkwambĩrĩria gwĩciria maũndũ mangĩ. Mĩrũgamo ĩno ngũrani ĩgiĩ itua rĩa igoti-inĩ ya kuonania atĩ ngucanio ya nĩa marĩ na uge wa kĩama yaya gũkorwo ĩrĩ o haraihu gũthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.